Nindakweithia murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana Mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai witũ atuhe kahinda gaka nigetha tumanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tukithoma kiugo gĩake tuonere kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra maũndũ marĩa Ngai angĩenda tumenye na twĩrute mũthenya wa ũmũthĩ nigetha kiugo kĩa Ngai kĩngĩgũteithia thĩinĩ wa mbara iria ũrarũa thĩinĩ wa werũ ũrĩa ũrahĩtũkĩra thĩinĩ wa maũndũ maritũ marĩa ũragiana namo ũngĩmenya ndũrĩ wika Ngai hamwe nawe nĩ harire gũgũteithia na gũkĩa ũhotani tondũ nĩ Ngai wa ũhotani witũ thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũtũkanaga namo ma mũtũrĩre tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gũkirĩrĩria kwĩkĩra hinya na kwĩyũmĩrĩria tũrĩ thĩinĩ wa Mwathani rĩrĩa maũndũ mathũka kana maritũha ũkaga kũmenya kana mũbango ũrĩa Ngai arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku no akaũhingia ugakinya handũ akorwo na ciũria nyingĩ ũreuria no karigwo kana Ngai titherũ arĩ na mũbango kiugo kĩa Ngai gĩgakũmire na gĩgakwĩra titherũ arĩ na mũbango tondũ ũndũ ũrĩa wothe Ngai eranĩra nĩ aũhingagia maandĩko marauga atĩ Ibrahimu nĩ atikirie atĩ ũrĩa wamwĩrĩire nĩ mwĩhokeku wa kũhingia ũndũ ũrĩa amwĩrĩire. My brother na my sister, ĩtĩkia atĩ ũrĩa wakwĩrĩire nĩ mwĩhokeku kũhingia ũndũ ũrĩa akwĩrĩire na kahinda gake gakinya no arĩ ũhingia na nĩ ũkuona ũhotani wake ũrĩ hamwe nawe. Ira nĩ tũronire atĩ nĩ wega twambate tũcũthĩrĩrie twambate harĩa tũhoyagĩra harĩa tũmamathagĩra Ngai harĩa tũkoragwo tũkirĩrĩirie na twetereire Ngai rĩrĩa tũrataramenya anja ĩrĩa Ngai arĩ nayo igũrũ ritũ rĩrĩa tũtaramenya mahoya maitũ megũcokia atĩa Ngai aratwĩra ambatai mũcũthĩrĩrie noguo nĩguo ndĩrenda gũkũmĩrĩria ũmũthĩ ambata ũcũthĩrĩrie wone ũrĩa Ngai agwĩka tũkĩrĩkĩrĩria ũrutani ũyũ nĩ ndĩrenda tũthomie andũ angĩ merirwo macoke wĩhitho-inĩ wao. Wĩhitho nĩ handũ ha gũkũgita ta rĩu roof ya nyũmba kana roof ya nyũmba kana mũigito wa nyũmba ũkoragwo arĩ handũ haku ha kwĩhitha rĩrĩa kũraura. Maandĩko maratwĩra atĩ rĩĩtwa rĩa Jehova nĩ wĩhitho mũnene arĩa athingu mahanyũkaga kũrĩ rĩo na makahonoka. Noguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tũcoke wĩhitho-inĩ witũ rĩrĩa maũndũ matarathiĩ ũrĩa tũtarabanga kana ũrĩa tũtatanyĩte makorwo magĩthiĩ. Ibuku rĩa Zekaraya 9 mũraini wa 12 he ciugo cia bata mũno ingĩkũmĩrĩria rĩrĩa ũrahĩtũkĩra mahinda maritũ. Ciugo ici ciarĩirwo andũ mahĩtũkagĩra mahinda maritũ, andũ manyarirĩkaga, andũ meũragia Ngai na mũbango, matanya maitũ Ngai nĩ akamahingia. Nĩ tũrĩ na vision, ũyũ nĩ mwaka witũ wa kwĩyũrĩrĩra, ũndũ ũcio no ũkahanĩka. Ngai akĩmera atĩrĩrĩ kũhĩtũkĩra mũnabii Zekaraya, cokai kĩhitho-inĩ kĩanyu kĩrĩa kĩrũmu, inyuĩ muohetwo mũrĩ na mwĩhoko. Ona rĩu nguga atĩrĩ nĩ ngamũcokeria indo cianyu maita merĩ. Iyo nĩ mbica ya andũ mohetwo no korwo nĩ mohetwo rĩ mena mwĩhoko. Ona angĩkorwo matanya mao matihingĩte ũrĩa marehokaga nĩ mekũhinga rĩ marĩ na mwĩhoko. Ona angĩkorwo mahoya mao maticokete ũrĩa matũraga metĩkĩtie Ngai nĩ megũcoka, andũ aya marĩ na mwĩhoko. Ona angĩkorwo maũndũ matirathiĩ ũrĩa mangĩrĩria maũndũ macio mathiĩ, andũ aya marĩ na mwĩhoko. Ngai akamera cokai kĩhingo-inĩ kĩanyu, cokai wĩhitho-inĩ wanyu ũrĩa mũrũmu, inyuĩ muohetwo mũrĩ na mwĩhoko. Nĩ kĩrĩa kĩrĩa ingĩkũria my brother na my sister, ũguo maũndũ mahana rĩ wĩna mwĩhoko, wĩna ma thĩinĩ waku atĩ nĩ ũkona wega wa Ngai wĩ bũrũri warĩa matũraga muoyo, kana nĩ wĩtĩkĩrĩte kũhota. Nĩ ũteanĩirie kĩoneki gĩaku, nĩ ũteanĩirie mwĩhoko ũrĩa warĩ naguo mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria, wĩna mana ũkona wega wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciaku, wĩna mũndũ ũrĩa ũtũraga ũrĩragĩra Ngai mũthenya ona ũtukũ nĩ ekũũhingia na Ngai ndarakarĩtio nĩwe. Ngai ena mũbango mwega wĩgiĩ mũtũrĩre waku wa gũkũrathima na gũkũgacĩria. Wĩ muohwo wa mwĩhoko, wĩna mwĩhoko atĩ maũndũ maku no marĩagĩrĩra. Ĩrai andũ arĩa athingu maũndũ mao no marĩagĩrĩra. Maandĩko matwĩra cokai kĩhingo-inĩ kĩanyu kĩrĩa kĩrũmu, kĩhitho-inĩ kĩanyu kĩrĩa kĩrũmu, inyuĩ muohetwo mũrĩ na mwĩhoko. Ndũkanetĩkĩre ũndũ ona ũrĩkũ ũkuohe wage mwĩhoko. Nĩ hoete, ndirĩ ndĩrona anja no ndĩ na mwĩhoko Ngai nĩ egũcokia. Nĩ mathĩte Ngai, nĩ ninganingĩte no ndirĩ ndĩrona anja no ndĩ na ma Ngai no arĩũka. Ndĩ muohwo wa mwĩhoko. Ngũcoka kĩhingo-inĩ ta Moridekai,
gwambata njuthiririe ta Habakuku na riu toria Ngai aranjira ibuku ria Zekaria gucoka kihingo-ini giakwa kirumu tondu ndina mwihoko. Na Ngai akauga ati no ari gucokeria maita meri, no age kumenya gucokia atia. Amaitu na turera Ngai atucokerie tutirenda horo wa maita meri, no ariga ni gucokia maita meri, no age kumenya mathabu ma Ngai mathiaga atia, no tuika muohwo wa mwihoko. Ndi na mbere gucuthiriria wone guoko gwa Ngai gukikuruirira, wone tha cia Ngai igitungana nawe, tuika muohwo wa mwihoko. Ngai akurathime. Reke tuhoe hamwe. Ni tugucokeria ngatho Ngai wa mwihoko witu, owe waheanire Jesu atuike igongona ria mehia maitu, riria tutari na mwihoko wa gutura muoyo, ugituma tuture muoyo ni undu wa gikuo kia Mũrungu. Thengwe ni gutwariria no gaturirikania ati angikorwo ni watuheire Jesu huri, niki kingi utangituhe kuhitukira we. Giteithie my brother na my sister, no njage kumenya maundu maria mararwana kana maundu maria marahitukira, no hohe ungimateithia matikanarwo ni mwihoko, matuike ohuo a mwihoko, no mateithie gucoka kihingo-ini kiu kirumu mahana ta ohuo a mwihoko. Meke wega tondu wi mwega, na ciothe ciaku imonekanire no mahotanire maundu-ini maria marahitukira. Thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Nindacokia ngatho we muthikiriria wa Rwega rwa Mana. Ngai atuike wa gugwika wega na gugutuga kuhingurira mirango ya mwihoko na wone tha ciake no tugi waku thiini wa muturire waku ugitua itua ria kumiriria, ria gwikira hinya, ria gukiririria, no tuike muohwo wa mwihoko. Ngai akurathime. Asante sana. Thengio ni ndu wa time yaku. Rathimo.